Thank you mũno nĩ gũ subscribe, na angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, make sure nĩ wa subscribe na turn notification yaku ĩikare ĩrĩ on, nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Karen Nyamu nĩ eitũrũra arĩ na marakara maingĩ, akiuga Samido nĩ akoragwo na marakara nĩ kamũtugo gake kamwe, makĩria hĩndĩ akoragwo agĩthiĩ na mbere na campaigns cia kĩama kĩa Jubilee, na akauga nĩ ũndũ wa kamũtugo kau ndarona ta magacokanwo na ex wake. Karen Nyamu nĩ akorwo agĩitũrũra through ka video auma kana kwaragia na political rally, ka video akorwo akiuga nĩ ka video ga TBT, na video-inĩ ĩyo Karen Nyamu agwĩkĩrĩte nguo ĩtarĩ na moko, nguo yuma na mahũa, no kĩu tikĩo kĩamakia andũ ta caption ĩrĩa agũkoretwo ekĩra harĩ video-inĩ ĩyo. Nyamu nĩ auga atĩ ex wake Superstar Samido ndendete wigs, na koguo nĩ akoragwo akĩrakara mũno rĩrĩa muona arĩ na wigs. Akauga atĩ nĩguo mwendwa wake ndakarakare, nĩ atuire itua rĩa kwaga gwĩkĩra wigs icio na agĩcite na ndaciĩkĩraga nĩguo gũkenia mwendwa wake. Ngũkorwo ngĩquote gacunjĩ ka comment kana ũrĩa caption video, akiuga, "This is a few years back at a political rally in Mombasa, kabla nikutane na kamtu kakaniambia vile kanachukia wigs, nikazitupa mbali, hahaha, wacha tu nicheke sababu siwezi lia." Andũ nĩ makorwo magĩikĩria Karen Nyamu tũmĩario comment section-inĩ, makĩmwĩra atĩ we erirwo atĩ wigi no good wife nĩcio ekĩraga. Nĩ ngũkorwo ngĩgũtiga ga section ga gũthekania ga comment Karen Nyamu akorwo akĩaranĩria na fans ake thutha wake gũkorwo agĩitũrũra ndeto icio. Ngũcikinyia hau. Make sure nĩ ũra subscribe na turn notification yaku ĩikare ĩrĩ on. Tũcemanie in our next video.